Andu mako mefani kuri andu ona taru kwi mundu ngituika ate ni aradai yes thiguku teno ireheanirwo ira utuku no kaigua mundu ai kuri rucio ratutwara ku ni arenda gutiritwo Nela setwa zaidi na ndo wazo ya regini. Atuko. Yes. No kaigua mundu ai ritwo gitinda guku riu uguo. Yes. Na ciana ni hingite thukuru na we hakiri ciaku irari wega ndi urukuroka hari urokaga thaa igiri ni ukuroka exactly yes ona andu ingi by the thiguku makorire uguo ki makusudi ki gavra yes ndiru kuona ona andu uri okoraga ati ni eve ya muthenya wa thiguku ati na guku kuria nyumba ici social places kora kirete ki salted bitondo thaa iria nyamo icio iraumire ciaku gati umuthi ni thiguku iraniriirwo tu yaha irongire kiria mukoiko isirumanite thutha na andu aingi ni mundu ni arakoretwo akinya area ya mucii kimurutio ina ndi ugikinyire ni ukiuma twe mathaire tamani guo ndirakwira riu ri kurigana na uria ndona gwatuika ri rucio ni atuika thiguku yes ni ukuona riu mathaa macio ni mundu ndangiuma ningi ati ume nyumba ningi ati uthie exactly tondu nduraroka wira na ni kuri andu mageragira ATM yes nigetha mundu athia karugame handu ndio kwa andu mugua murongo ati ni ndio akaga na thimu ndirihaga na thimu ndiwakaga na thimu yes kogo no nginya gereki ATM no tha igiriri na nigikinyire na nduma na mubango ucio ri ndukira no kuga mundu ekuria riu umuthi rucini mokira umuthi bangite ateitha wa ndani ni undu wake akiwakiria ndu wake na ni thigu kana no akona ithu tuguku nginya na cia thigu kwire kuna ni muthenya wa deputy president ni ndu wa soya ringini riu yagiukira hari ru ithu na ithu oro wa ciana thigu kunira tutathiaga wira na sande ko thigu kunira tukuiguagira ni thiguku on in fact marandikire maraiga ni holiday ona gia kuria muthu anda ni ka holiday kari kuga ta kwaria ni githungu ni holiday no riu ri gutire na mbia wibange ta arume ari angi ni ndiramenya ona nyina Monica ne kuhurire kujira ni mathi rucio ni magathie ke magathie swi maratwara ciana swimming mena itha wa Monica maratwara ciana swimming kaithie twahiteirie u kai guku gwatuikire Haiti twahiteirie guku ni Haiti guku age mudurume wacoka na thiini wathi ukaruta nguire uma nacio ugekira t-shirt na kinyatha na maopeni ukaumagara wathie ku uri coka kumari kuona gunduma wathie ku akakwere na rekakwere andu nimakome taru tha kaundu riu ta kautu nikaiganite tokenie thire na ndakwire yes ni ndo ati ni tokwirire tondu ni uthire ri tokeni yes yarira ya ginya cia hora ya kira ya ikasima yes haezi kwambia ukainuka koria kaigire na nuthu kamutai na thitima guku ukoragia kai thitima guku ciorire makwira ni ciorire kamoria tiri na guku kwa ni badala kana kwina thitima ciekuo na ithi thitima ithio tutirorete ithio tuikatugire tuikarire nduma-ini tondu riu ithuĩ ri twatiganeirio tuikaragio guo ithuĩ twatigeirwo Ngai ona niwe tugweteria tukirorekana ithio no twaiga ni thitima ciũrire tutinamenya na riu ni murugire ni twaruga na mucumaa fatatirio ikihia ona ikorwo ndwe mutinaki wa thitima ni tokeni thirire ni heu ni ukuria rukira Kenya be ngure tokeni ikigore na riu ri yoragia na ithe ndiriraga tokeni yo ndi guku ngigwa ekirira nginya mundu angikoma niyo kai umuthi ndunaigua iri ritha acoka yakira ithe tuzira ni thitima ciora tondu kandu thitima ni ciora tokeni ikirira tondu nagire kumatwara kundu no uthene holiday othe thiguku ndona matwara swimming nokona ciana itirenda gukwariria ukamoragia we Dani niki uko poa niko poa mumekula tumekula na kwa nini sasa kwa nini unanijibu hivyo kwani hujashiba
Dani. I've been excited against. Aguria rekida agora ke dorigeti wakaga. Aza. Tio kali ogwa tio gekira ati maupeni ati na kinyathoga. Ati ukaumagara. Akakwire. Ciana ikaigua kiugithio bau ne mekora na itikauma. Tondu maguthi matitachite kuma kuriwe. Kaora. Leo kama ikaria thio kamera leo ule. Nimo muthi ni manegite thiguku. Muthi leo ilikuwa siku poa sana by the way. Lakini mimi venye nimekaa dihana wega ciana ciakwa. Mimi hata nilikuwa nafikiria pengine naweza tukaa huku tu tukifanya tu mambo here and there. Kwa sababu mimi sijakaa hapo. Hata mkisikia mama yenu akiwaambia mimi niko na pesa, mimi sina. Sina pesa. Lakini tunaweza kula kanyama kanusu kilo. Tuwacha tupigia nani pale. Hata tunaweza tuletea kasoma tu tukule kasoma halafu. Hiyo tushukuru Mungu. Leo hale hura thimo. Leo kwa kihura thimo. Hale hamugenda. Wakimwira riu githondeke ki. Gasoma. Gakiro kamwe tovaru wega. Unegere mundu aduthie ketia. Arehe. Leo ngeno ngicoka ume ri. Yo no ngicoka ume. Ndoka ni agithira ni ukwiro. Ukumera atiriri no kumera atiriri na ndegwa ona ndu ni ukuyoithia thimo hau. Todo nikiaka. Oborithie. Ndukiraga tucemanie kuo. Kamera. Mundu hau anyitwo riu nake utukoragwo nake na ni anyitwo reketa na riu ndari na mundu ungi angituma ena mbia no ndari mundu ungi angituma thia murutire mutumia agicoka gukuhurira ri araigua atiri aigua mundu na wanyanera muiretu mwega muhareri karigwa atiriri borithi ciambirie kuinwo akarigo orutio na mbia ko wathondeka maundu akimura wa muruta mundu ria wa muruta borithi ri ni okire acoka agioka akwira riu mutigire tondu borithi ni mareire ciao auga atiri ona ndungiinuka uguo no guikaririe thi wadani na turanyo igire tuonire muthuri o my friend ni kugaiga atiriri ndamukenia na ngiga ngendie o kidogo tu tondu ndangihota kungenia bure uria ungenagia aiga ngendie kidogo nigetha nigetha nindiroka in fact reke njuge atiriri maundu mothe kuu mucii me sawa itherå tiena twä horereirio haha twä ikareirio haha ithuä mutarä na å ruo na nitagä koragwo naguo rä u koguo reke tuge atiriri no twä rä tu reke ngarie twä rä then ndiroka ithuä kä reke tå gä thiä toro ndamå hoere wagä thondeka things ndå ngä gå thä rwo hau nje ciana cigire no rä u ithå ri nä cio itå uiguage makiana oro makaiga ati sisi tulikuwa tumelala na tukasikia duru, lakini hiyo duru venye ilipigwa ni mtu kama alipiga duru kama ile ya mchezo. Kwa hivyo hata tukufikiria ati ni yeye alikuwa pengine anapiga duru, lakini unajua tena sisi hata hatuwezi fikiria baba yetu anaweza piga duru. Yeye anakuaga na ujasiri mingi. Tondu yoke mari yo maragiria na githuri wira waku ni we acha kuja hapa enda huko atukefikiria ndiye alikuwa anauawa lakini alipiga mara moja tu akanyamaza akiingilia kukuruke Awesi okona thia kanitha no akora thia 6:30 nigetha akorwo uko ni akiruta wira akorwo memeraga kanitha matiwe ine there are people who say I'm not a religious person but I'm a spiritual man. It is good to be a spiritual person more than being a religious person. A religious ni magogona na spirituality now is your direct connection with the Lord. I'm telling you.
Martin Bogwa Kùra. I think Thanksgiving is the end of November. Na election ni Tuesday next week. Jana mlisema mtakula pizza leo. Kata alishiba. I'm listening from Missouri, USA. Reuda toshiri kana je yogekearia. No gekoro no tarari guku. Tarari guku. Je ino ago koro ke no horo kige. What transpired? What happened today? Yeah. Kodiri atia. Kana mudhoni. Maitwe what really happened. But they're asking about your stomach. Yes. Oh. Yeah, he's asking about your stomach. He's asking whether I can confidently confirm. Yes. I took pizza. Yes. But that is not food. Of course. For a man. I can but, that is not food for a man. Yeah, what about the girl? No, the girl is so happy. You can hear her. She's laughing everywhere. She's full. She's very full. Yes. And I can say if you are a man, yes, that thing to eat, you are supposed to talk. If you eat that thing, you need some reconnection with the people who enter ahead of you. The ancestors. The ancestors, yes. Yeah. Yes, if you eat that thing. And do what? You ask them what is the problem. You take that you still now you want to you eat that thing. No, as a man, you don't eat that thing. That's what is called snacking. No, that is not a snack for a man. What is that? Kwani mwanaume anastahili kusinaki nini? Mwanaume hafai kusinaki hiyo kitu. Anastahili kusinaki nini? That is, it's neither food, it's neither a snack for a man. What a man is supposed to snack what? You snack the things like these sausages. Samosa ndio sinaki ya bodrume na kaguku kakaligaligwo kaguku kakaligaligwo kana kani kakaligaligwo ukarumana to the peak ti pizza riu na ndio rarera njinde ni waku nayo ri ugucoka mweheria hau atia riu orakanende kuringana na ndaigua muthi ndamiria ni kuikara ngimwiraga murie nyamu ino ti nyamu ya kurio ni arume ino ni nyamu ingite hinya wa urume murio ukamwira ya kumwira kinaga upaga ndire kindu irongerera na keke kuongerera muno ni weight tondu ndukimenya nyamu ici ikoragwo irugitwo na andu na ni ndu mongagirira ku thiini but Martin Bogwa no akigua he ate. I ate it and the thing is in my stomach. The guy is complaining after eating. So I wish I came with my ribs, goat ribs. We can't take him serious because the guy never came with anything, but he ate and he's still complaining. Next Friday we doing now the goat rib and then we compare. Exactly. Yes. Yeah. And there's some Bulgaria, there's some greens. Yeah, of course. Traditional greens. Yeah, you know, the person who will talk, we shall be here, and Modoni will be here. Yes. Because Modoni is the guinea pig. Yes. What is that? Guinea pig in Guru Kikuyu. Never compare. I compare feeling your mother ya pizza. Na balu. Yes. Nyamu yo kire na cotton. Yes. Cotton gitari na gutire kindu kingi. Yo kire na cotton ni ba. Eta cotton kana cotton. Ndio yo. Cotton. Gitire chips. Negua. Gitire nyeni. Gitire kino cotton. Gasoka nyamura. No raiwa kone be ogutekaga hi mutego ini. Ora te utino githio muno. Kone be ogutekaga ri. Eyo mutego ini. No lero we thambe ore chabaci. Chabaci njikire tunyama tunini iguru ne ko mwana mwe komio pio. Ni koma pio. Kokeke tunyama tutatu. Ni ndiroka na baru urataro kumuiso nyone ni athera. There. Yes. So you can't compare that thing. No, the guinea pig is here. What are you talking about? Let her. She will talk. I know. With her also, she's not comfortable with compared to now to the ribs. Unaona thangera ogera balu na kakima na tunyani twa
urathi ukigwaga igeri mundu no akairo megate vetari meibia ikiritwo indo ndari amiona ndita rampia kuruta kumiria ucoka wambia kumwe nezo cia mbaru na guka ya twiri athicaga na ngima na nyeni cia materere na mathoroko situkanetio tareke kwire koje ye gukite na pise ona uke na mbaru ri jaino ora iruka na mutho gaguhuthirio horo exotic indo icio riu cietagwo exotic na riu nicio muthoni arabatara ti uthinda gwa ati ukimwiraini ati na mbaru hau ati kuria ni kuhuna ni ta kumwita no kamwira ni mugathinja there's nothing to shake her kera kaburi hau ni tugathinja what is that na ukimwira ati ukarukarie nguku riu ukimutwara KFC yes na mundu ungi amwitire mburi arathi KFC tondu onani no kuingithie tondu ari ti muikaru muno kuma yoka Nairobi ezo tigana na icio mathi ningo ciana twae gucokeria yes thank you sura yes ya nyina muno yes ni ukoraga thea yes wakora mwana ucio wa muroro kona matu ni nyina indiuru ni nyina yes we ni horageria kwiringiriria maitho maitho ni horageria kwiringiriria ati maitho maku na make maitho ngeharani ati Kadara iba ikona maitho manene ekaigua mundurume ni athiaga na akariganirwo ni icio yakira kaigoka na ihana nyina ri tutingimenya wega ukoraga kamundu kana thiini thamiri koraga thamiri wakua macungo ugatwara kwaya pelekea watoto wengine na wao unasema wacha wafurahi you start teaching them to call you dad Arume ti muzedo yani murela ciala ciake gwake ciana igiri kana ithatu na ni akira acoka auma kuu gwake yes ambiriria guthia kundu kungi atiganiriire ciake ndenda kumenya iriaga kika no na ithomaga atia of course atigira nyina thie kundu kungi akora kuna ciana ithatu yes atoy ginya maithe wega ni kurwera go these are from my past relationships exactly kana kundu mundu ria wahikitie very true na wakua agambiriria guthiaga ku na ciana icio ikero imwitage dadi tondu na chara riri na wewe yani mori utakegwo kurera naturally man is the only animal raga but you give the no you see that even for a lion ndiye kana iroragira nyamu icio cia natijio wone muruthi wa njamba nduhitaga nwanyita yes na miruthi yanga yarikia kuhita ri ona hakorwo hena ciana ri nyamu ya gwathi ri yes muruthi wa njamba uke ri icio ingi ciothe ciehere muruthi wa njamba uria wike atia uhune nigetha mutumia na ciana meke atia macoke marie that's the way it's supposed to be naturally but you see now mundurume rake riahotirwo because of enticement and tumaundu here ni there tutumaga yes koguo nikiona mundu metondu ena kaundu kau ge thiini wa kaunyamu kau akoragwo ahingiriirie ri kangiumana ri yes netigaga no horo cio akamatiga hau akagona nyino nake no mundu tarure cia tuthuri tuigana turire Mombasa kaubire kaona tuthendi tuiganona kwambia gara getagwo kaina ngiro getagwo taka Hussein uria gwatuikaga ationekaga ngirite muthuku kuria Mombasa yes ciana ciake ciuragie baba athire ku simple yes watu wamepotea bwana watu wametoroka town hizi by the way wona andu mako mori ona hindi muini ura wetagwo bose waithaka akiri ro boine jaka igore urire guku Nairobi ginya ngiriro ni mutumia na ciana yes andu mane moraga tondu ungituika trigger ati gakiria kau kaunyamu kau kaumire gacomoke thiini wagu onawe yes nikumatiga hau uguo maiguage kana manyonaga kuu ngithie tu ngathie ngacorora kuu ngacoka ngaumagara ona maticokaga that's the other thing they don't ndoneka kuu na kwi mundu manyita na ndiu by the way tondu ndimenya arume acio memenyaka muno ndwe muri acemanagia na muri arume acio me bahati muno yes ucemanagia tu na muhikie na ciana igiri kana ciana ithatu
agakuonia uria kuma gwaku no kauma na agakwira ndugakue kindu moka mukambiriria muturire ungi ndugakue kindu agakugurira nginya nguo ingi andu acio me bahati no testiri amani me bahati taki na tondu riu uria akorwo no ureguragira uria testi yaku ya kugura na yake ti ndihana-ine ri ukona nawe angana ni maka ni ndahana wega ndigitukanĩrio nguo ta karangu ri nĩgĩkũgiria ume wega kuma ũkamacithagia igoti na cati no ĩgũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ ta kũmacithia igoti na jeans na karangu nĩ amacithagia na kĩratũ nginya gĩa kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngothi ka gĩtagwo gĩake kĩa retha nĩ ũramacithia indo icio nĩ ũkuma ũkwaga gũthiĩ nĩkĩ nĩ ũkuma wamenyerete gwĩkĩra t-shirt aca kwambĩria gwĩkĩra nginya igoti blazer kwanja ũgekĩra jeans na kĩratũ kĩa ngothi na igoti na cati udazati no kome we smart take kwanja ando nginya riu ni uri kanyamu kara kaumaga hahe ka igoti gacomokera hau gacoka nyita thimu igiri na kuri uraturaga hau uguo ene ukoreka mehurire thimu icio marahura ate wiguaga ate gutire hatiri uri njiguaga Lezi irahura ona ndiroya ciao ndirareria raisi ri ndira kindu kingithukio ria ndiraigua ndienda muchanganyiko ndira kindu kingithukio mutikandukanie maundu mena ni agutika ciana ciake na ti umwe mekite uguo ni mekuo tukimoi marerete magatiga ciana ciao magatiga na atumia acio mageka atia magathie na mundu akariganirwo na akariganirwo kaigua ni athamire ku ka atigire family yake ni orire gwake na agithie na ugacoka kaigua kuona ni ambirie guthie kanitha ukarigago athiaga kanitha gwake nathia kanitha ukaigua ku ni athia kanitha it is life sawa basi Dume ndo kwigea kiwendo na ki na muiretu ungi na tucoke tutuike ati ni twagea mwana na muiretu ucio muiretu ucio andu ari igoti-ini gutire hingo igoti rigatua ati ndige nyina wa mburu njuke hikie u muiki uyu ungi utire ona kungithia atia there is no way igoti riguciria na mwana gwika atia akorerwo ariteithagio no gutire igoti rikauga atiriri ati riu kirio gwika ri tigana na riu mutumia ucio riu tigana nake tigana mutumia ucio wethi uhikie muhiki uri oe muhiki uri yake muhikia riu thio oe muhiki ucio makwariria muno horo wa mwana ni horo wa mwana ni aramatara mwana ndarari na mahetia mwana no nginya arerwo na hatutire na thina wa mwana ni wao thank you riu mwana ari ni Kenya na no nginya akure athie na mbere no nginya akure eure nginya anyuage kwa iria anyua rucini rio ni managi na let me tell you riweri waro that's where we are na either kana ni ugutuke kana wike atia na he undu njiraga andu na mona atari itheru mona atari itheru ndimeraga ngamera makona atari itheru ona aria thuikaraga na othi ndimeraga ona tatu no ndiramaragiria na ndimeraga atiriri warikia kuhura kura ri warikia guikia kura na ni waikia kura wacagura president wacagura ugicagura ko ni governor wacagura MP waku woman rep na senator wacagura senator na MCA kura ithathatu itheticio mundu heanaga riu waguo uikare thi wirorere muthako uthondekwo waga kuhona ri uge waku waga kuhona thutha mĩaka ĩngĩ ĩtano ucoke ki thibitarĩ no mĩaka ĩtano ĩtathirĩte no gũkire ũndũ kĩngĩ kĩho tondu no mukinyitanire muri aingi mwicira mugwika no riu ta imagine ati riu ati ni nie na mami ni nyu ati muikarite thiri mukinegena ati ni ithuĩ tũranegena tũragerera tũteithie kĩrĩu ithuĩ
Ukakero irio karega kuria. Ndirigua kuria. Waigua ngoro yaku ĩinamĩte. Ni haku. Igoti gutire hingo rigatua mutumia ora. Mutumia wake ria ikio. Odire. Aza. There is no way. Ona wakiria getinda gwakigo ria mutumia wake ria kuroraga wega. Ndagwetagwo itue-ini. I'm telling you. Kwa gombo ni agira akimenya hari mutumia wa mbere. Ano ega chugwa ringi ne kaundu gokaga. Na tuchugwa tucoka tugate guku uguo. Along the way. Tondu igwa mundu akigatire tukoretwo na mundu miaka 20. Ndire ndamweteria ni auge akamuthenya no mwari ararira. Na iga kane ari ararira. Miaka 20 ni ndinde muwi wega. Nake muthuri ari de maundu maingi muno thomete kuma kuri we. Wanyita. Muthuri ari haria kuga we uga tu no haria itangenda kwa. No ndio gachungwa niko keoni. Na gutiri ndukoragwo wi muru by the way. Ta scenario yo. Yes, scenario ndire yoka wega. Tariu orote nyina ngari na ti kumute. Uropa na ucoke ure gwake. Tondu kimutete. Yes. Ni wopa na wacoka ora gwake. Riu ndio gacoka wigue ciro ucio. Ugicirwo riu. Ugicirwo. Njikarite hau. Nyina ngari aria ucoke ukaiga ati ni ona ndimenyaga ndikike. Ni ngomeri kuyo yanyitire ngiri. Mundu ucio no akorwo ni mbiti ajikirire. No mbiti ajikirire. No riu ni turatiganire. Turatiganire. Ni nyina ngari ndimwe makiria ma miaka 20. Na ndiona kira kigituma ndicirie ati no nyime gwake. Riu ni ndiraigua ngoro yakwa na reke njuge atiriri ni koretwo na maundu maingi muno matakoretwo magithie wega. No riu ni ndona mundu ungijokia na mucii. Yes. Na ni gaikua andu acio ni makihagane macokanwo. Kanyitana na akarira muno. Akarira ndo. Akwende ndigwathikagira. Okoro andu ndakweteirie. Njoge nanie. Tigacokera. Reke twetekere kwaraniria. Mundu guthii uguo na marakara. Eto kimau. Ekenya ri. Ari bururi we kiganda-ini. Ogwari tukorio muno. It is a country in making. Yes. Isiwe sana. Yes. Otherwise muthenya ukiumo mwega. Na twikiuge ucio ni agitwikire kiu atwikire. Ona he mundu ndona andika atiriri. Mimi vita ya matajiri singiri yangi. Hata saa hizi jakura. That's a great Kenyan. Hata saa hizi jakura. Tondu nduri gia kuria. No itoka ni cirarwa kuria. Ucoke nduraga kuria ni tondu wina kio karega. Ni tondu nduri. Ni kumind your own business. It is very important. Very important. Sawa basi.